kimeciria ona ũgima mwega wa meciria nĩ tũkoragwo tũkĩrora na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgaikorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Watindia atĩa kuma rĩrĩa warahũkire, mũthenya waku ũkoretwo ũhana atĩa? Ngakĩhoka uma mwega angĩkorwo nĩ ũthire kanitha, ngakĩhoka gũkiuma kwega, wakiumagara angĩkorwo nĩ ũthire gatherings mũthĩ nĩguo andũ aingĩ magĩcemanagia, nĩguo nyonaga twana tũgĩgĩtwarwo out na nĩngĩonaga ona andũ nĩguo makĩrĩ na mĩcemanio na maũndũ mangĩ maingĩ magĩkoragwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa kiumia nĩamu andũ aingĩ magĩtikoragwo magĩthiĩ wĩra. Na rĩu ngakĩhoka wagĩtindia thayũ na ũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na no wega ũgĩkorwo ũgĩtunga, ndũgagĩkorwo na mĩhang'o mĩingĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ingĩenda ũgĩkorwo ũkĩmenya ithaa rĩrĩ rĩmwe no rĩcenjie mũtũrĩre waku. Koguo no wega woye ibuku kana diary kana harĩa wandĩkaga maũndũ ma bata, na nĩgetha ũgĩtigĩrĩra nĩ wandĩka na nĩ wathoma na nĩ wagĩkorwo hihi ona ũkĩmenyithia mũrata waku kana andũ anyu kana arĩa mũrutithanagia nao wĩra, nĩgetha onao magĩkorwo makĩmenyera oro haha. Nyingĩ no ũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, ũngĩruga mwena wa Facebook wandĩke Kameme TV Kenya ũgũtũkora mwena ũcio, na nyingĩ mwena wa YouTube wandĩka Kameme TV onakuo nĩ ũgũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nyingĩ ngakũririkania no twamũkĩre kana ũrie kĩũria kana woni kana hihi ndũmĩrĩri ũngĩkorwo wĩnayo, no wandĩke kũgerera namba ya WhatsApp na ĩhau gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, ona kana ũkĩgere mwena wa Instagram na X nĩ Kameme TV Kenya. Mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku o ũrĩa mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, noguo ũkũngora nenda ciakwa ciothe cia ũkinyanĩria, twaranĩrie agwĩraga kwaranĩria atĩ kũmenana. Na reke ngĩgĩkorwo ngĩkĩmũmenyithia kana ngũririkania ndiũkaga ndĩ woika, ngoragwo ndĩmũcereirie arigitani njorua magagĩũka nĩgetha magagĩkorwo magĩtũmenyithia maũndũ maingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũtheru wa mũhĩrĩga wa Sarah na ũtheru wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu, nĩ atĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩikara na ũrĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩikara wĩ mũtheru. Ũtheru nĩ wa bata mũno makĩria rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩtwarithia maũndũ maitũ ma o mũthenya. Koguo kwa ihinda rĩrĩ reke atũgeithie, atwĩre etagwo atĩa, arutagĩra kũ na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, yes, ũhoro waku? Kwega biũ. Kuma twĩrĩgane. Ciĩrĩgaine mĩhang'o anga nĩ ingĩhĩte mũno makĩria. Ni no tũkera Ngai nĩ thengiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo na gũtũkinyanĩria mahinda mangĩ ta maya ma gũthomithia andũ aitũ. Nĩguo tondũ tugaga kũrĩa kwa Bloom of Health, ũgima mwega nĩ ũtonga ũrĩa mũnene. Wow. No ũkorwo na indo ciothe no ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩcikenerera. Nĩguo. Yeah. Aranĩria na mwĩroreri. Okay, ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ waku wendete Karo wa Mwangi kuma kũrĩa kwa Bloom of Health, kũrĩa tũrigitanaga mĩrimũ ĩtiganĩte na tũgakorwo tũgĩtara andũ kana tũkĩerimisha andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, tondũ gwitũ tugaga afya njema ni utajiri, na wĩna afya njega wĩna ũtonga ũrĩa mũnene. Na nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka athuri na atumia mĩrimũ ĩtiganĩte, mĩrimũ ya marũngo, nĩyo arthritis, mĩrimũ ya nda yothe na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe nginya ya kwaga ciana harĩ athuri na atumia, na mĩrimũ ya njĩra cia ũciari ya kũgwatania, icio ciothe nĩ tũkoragwo tũkĩrora. Na kĩndũ kĩa mbere woka kwa Bloom of Health ithuĩ tũtithondekanaga tũtagũthimĩte, tondũ tũkoragwo tũkĩenda kũmenya kĩhumo gĩa thĩna waku nĩkĩ. Tũthondekaga the root of your problem. Wow. Tondũ tũtingĩkũhe ndawa na tũtigũthimĩte, tũgũkorwo tũkĩngĩzi thĩna waku. Ũguo kĩndũ kĩa mbere woka kũrĩa gwitũ nĩ gũgũthima na tũmenye thĩna waku wambĩtie hana, tũgũthondeka atĩa na nĩgetha kwagĩrĩre. So Bloom of Health tũkoragwo harĩa OTC, nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket, ngorofa ya kerĩ, na kũu tũhingũraga Jumatatũ nginya Kiumia. Na nĩ tũkoragwo kũrĩa Thika Town, nyũmba ĩtagwo Mangu House, na Mangu House tũhingũraga Jumatatũ nginya Jumamothi. Na rĩngĩ mũndũ ũngĩenda korwo rĩngĩ nĩ arenda kuma na no ende kwaranĩria na ithuĩ, ngĩndĩmũhe namba, na namba ĩyo nĩ kuoywo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ Studio B, nĩyo 07 05 550 561 0705 550 561.
karibuni sana tuhote gwĩbundithia merĩ matatũ megie ũtheru wa njĩra citũ cia ũciari harĩ athuri na atumia. Yes. Nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria nĩ tondũ ũtheru nĩ ũkoragwo hihi andũ nĩ makoragwo makĩũkua na ũritũ na ũcemanie na mũndũ ũkĩone mũndũ ũcio ti mũtheru ona agĩkorwo akĩigwo thĩ makĩria ya ũrĩa agĩrĩire gũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere. Rĩu no nyende ũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria ũtheru nĩ kĩĩ? Ũtheru ngiuga ũhoro wa ũtheru ndirauga ũhoro wa appearance. Yes. Ũtheru no nginya wambie na mwĩrĩ thĩinĩ waku. Kĩndũ kĩa mbere okorwo harĩ andũ magĩrĩirwo gũikara na ũtheru ũrĩa mũingĩ piũ nĩ ithuĩ atumia, tondũ atumia tũmbĩtwo na njĩra ya mwanya mũno na njĩra ya magegania, na nĩ tũkoragwo tũgĩchanganya na maũndũ maingĩ. Ũgakoraga rĩngĩ nĩ wĩthambire mwĩrĩ waku na bado no ũraigua kwĩna kahera karauma, ũkarigagwo ni ndĩthambaga wega piũ no kwĩna kahera kaumaga thĩinĩ wakwa, ndekĩra nguo yakwa ya thĩinĩ hwainĩ ngĩruta ndaigua ta ingĩmĩte nĩ ũrĩa ĩna kamũnungo koru. Koguo ti gwĩthamba wĩthambaga atĩ ũgakorwo ndũrethamba, nĩ ũrethamba no rĩngĩ ndũrethamba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngwambĩrĩria na mũhĩrĩga wa Sarah nĩguo ona na gĩthũngũ njiuaga nĩ ladies first. Ladies first. Arabu ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ũhoro wa ũtheru, koguo nĩ kaũndũ kambirie mĩaka ĩyo ona tũtarĩ kuo. So kĩndũ kĩa mbere atumia mena indo nyingĩ mũno methambaga nacio thĩinĩ wa njĩra ciao cia ũciari, na nĩ wega na mũndũ nĩ ethambe na kĩrĩa kũhota kwa afford. Kwĩ wĩthambaga na ndimũ, kwĩ wĩthamba na cumbĩ, kwĩ ũgũthi kũgũra hena nyamũ ciĩtagwo lavish wĩthambaga nacio njĩra yaku ya ũciari, na kwĩ wĩthamba na gĩbandĩ gĩa kawaida. No ũgĩthamba na gĩbandĩ kĩu kana thabuni ũrĩa ũrethamba naguo no nginya ũmenye thabuni ũcio kana wĩna ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ hena kĩndũ twĩtaga pH. pH ĩngĩthiĩ thĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩnjĩra 3.5 to 4.5. Koguo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩdisturbwo. Na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ nguo ciao cia thĩinĩ nĩ ihĩaga harĩa gatagatĩ. Cihĩaga nĩ tondũ nĩ makoragwo na acidic nyingĩ mũno ĩrĩa yumaga njĩra-inĩ ya ũciari, neyo ĩteithagĩrĩria mũtumia gũfight bacteria cia kuma na nja. Rĩu rĩrĩa wethamba rĩngĩ na thabuni kana kĩndũ rĩngĩ gĩgũthiĩ kĩnyihie pH ĩrĩa, bacteria iria njũru ciambagia gũkũra na rĩti. Na ciambia gũkũra na rĩti wĩ mũtumia ona kũgĩa na mĩrimũ ya njĩra ya ũciari, UTI, infection ta fungal, yeast infection nĩ raithi mũno tondũ nĩ waninire bacteria ĩrĩa njega hinya na kĩrĩa wĩthambaga nakĩo. Plus ngauga njĩra ya mũtumia ĩkoragwo na njĩra igĩrĩ. Hena njĩra ya mathugumo na hena njĩra ĩrĩa mũthuri aingĩraga rĩrĩa muonana kĩmwĩrĩ. Njĩra ĩno ya mathugumo nĩyo twĩtaga urethra. Ũguo rĩrĩa ũrethamba njĩra yaku ya ũciari wĩna right ya gũthambia nginya urethra harĩa wega piũ na detergent ĩrĩa ũrahũthĩra, no harĩa valve-inĩ kana tumĩte vulva ĩrĩa njĩra ya rĩu ĩrĩa tuonanaga na athuri aitũ nayo ndũbatiĩ kũhutia. Ũbatiĩ gũthambia njĩra yaku ya ũciari igũrũ wega. Ithuĩ nĩ tũkĩrĩ iromo ici cia gũkũ thĩ igĩrĩ, icio nacio nĩ wagĩrĩirwo gũthambia wega na detergent yaku, no harĩa thĩinĩ ndũgaikie thabuni, ũreke hethambie he haika. Tondũ ithuĩ tũrĩ ahiki nĩ tũĩ atĩ hena fluid yumaga, na fluid ĩno yauma rĩ nĩ ĩkoragwo clean kũu thĩinĩ wa vagina. Koguo tũtirĩ na right ya gũthambia thĩinĩ wa vagina, no urethra no tũthambie nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria bacteria ta UTI. Koguo rĩrĩa fluid ĩrĩa ĩrauma ĩkoragwo clean our vagina, na ĩgakorwo ĩkĩũraga bacteria iria ciothe ciuma harĩa iromo-inĩ cingĩingĩrire thĩinĩ wa njĩra yaku ya ũciari cithi cingĩre thĩinĩ wa uterus rĩu thĩinĩ. Koguo nĩ tũmenye kĩrĩa tũrethamba nakĩo na tũgaikara twĩ fresh, tondũ rĩrĩa mũtumia aga gwĩthamba wega nĩguo ndauga. Gwĩthamba wega ti gũikia thabuni na kũu. Gwĩthamba wega nĩ kũmenya harĩa ũrahutio gĩthambia. Na warĩkia gũthambia, in fact kwĩna indo nyingĩ mũno ciũkĩte cia gwĩthamba. Ta rĩu ũngĩthamba na maĩ mena ndimũ ndigũkũhe nĩ gũtinda wĩ fresh. Ona nginya njegeke ũngĩthamba na maĩ mena ndimũ ndũrabatara roll-on. Ũgũtinda wĩ fresh the whole day. Na nĩ woe ndimũ wĩkĩre ũhihe maĩ-inĩ kana nĩ wĩke atĩa kana hena ũkuoya ndimũ
Uitĩrĩri gatambaya karĩa wĩthambaga nako, Okay. ucoke witĩrĩri tũmaĩ nĩgetha acid ĩrĩa ndĩgage gũcine tondũ cikoragwo na acid. Kĩndũ gĩothe ũrahũthĩra no nginya gĩkorwo kĩna acidic kana kĩndũ twĩtaga lactin gĩkorwo ĩna kĩndũ around 30%. Nĩgetha ĩthiĩ ingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ ihote gũcemania na bacteria iria njega iciongerere hinya. Nona so no nginya ũrore kĩrĩa ũrethamba nakĩo rĩ kĩna lactic kana gĩtirĩ, tondũ gũkorwo ũgĩkĩra mwĩrĩ waku bacteria iria njega rĩrĩa ũrahũthĩra indo ta icio na ndimũ nacio. Hena nyamũ ingĩ irendio no ngĩingĩra supermarket ũngĩthi chemist nĩ ũgũcikora ciretwo la wash sijui lavish nĩ nyingĩ na nĩ ũkwenderio na nĩ nyamũ ĩthondeketwo na ĩna ũigĩrĩrĩku na nyamũ ĩyo ndĩngĩgũthũkĩra bora ndũkamĩikie kũrĩa ndauga. Ona ĩna ũigĩrĩrĩku ũcio thambia tu harĩa hagĩrĩire, ũmithie wega, ĩkĩra nguo ya cotton, nguo ĩtarĩ nylon atĩ nĩ ũgũ sweat, wambie ningĩ kũhuhia bacteria tondũ rĩrĩa wekĩra rĩngĩ panty ya nylon ũgũkora nĩ ũrathithina rĩngĩ rĩrĩa ũratrek kana ona wikarĩte thĩ rĩngĩ ũngĩikara thĩ mũno nĩ ũgũkora nĩ ũsweatire. Koguo rĩrĩa wambie gũsweat njĩra yaku yo ciarĩ kwamba kũhuhia thithino ĩrĩa na thithino ĩrĩa no ĩkorwo na bacteria na nĩ wekora na UTI o gacagaca-inĩ icio. Kĩndũ kĩngĩ ingĩra atumia ũhoro wĩgiĩ kũnyua maĩ. Maĩ maya tuonaga tarĩ kawaida. Atumia manyue maĩ tondũ rĩrĩa mũtumia anyua maĩ wega piũ nĩ mateithagĩrĩria mũtumia ũcio kwaga gũkorwo dry rĩrĩa maronana na mũthuri wake. So maĩ to magũthondeka ngothi, to magũthondeka digestion, nĩ magũtũma nginya wewe mũtumia ndũrĩkoragwo wĩ dry rĩrĩa mũronana na mũthuri waku. Na ngiuga ũhoro wa maĩ ndinauga ngirathi 2-3 mũthenya, nĩ ngirathi 8 per day. Acoke anyua atĩa? Njĩraga mũndũ wokĩra rũcinĩ, tinta rĩu ndokĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũnyua maĩ ngirathi 1 warm. Ti mahehu, warm. Ndanyua maĩ mau nĩkĩ? Tondũ hwaĩ ngĩkoma nĩndĩrarĩire na nda yakwa ĩkirĩte ki tondũ nĩ rĩihũrĩte ngĩkoma. Koguo rĩrĩa ndanyua maĩ maya rĩ andũ nĩ mathiaga na kũu kwambia gwetha detox ya andũ na kĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta detox yaku ya maĩ mararu kĩroko. Wokĩra ũkanyua maĩ mararu kĩroko ngirathi 1 ũkehe ihinda rĩa ndagĩka kuma 30 ũtarĩ ũrarĩo na kĩ. Wanyua maĩ mau ngĩkaingĩra bafu wĩhakanie rĩu tukwaza ta ithuĩ nĩũkũnina nginya ithaa igĩmwe ũtarĩ ũrarĩa kĩndũ. Koguo maĩ marĩa megũthi mathambie kũrĩa guothe mara-inĩ gĩko kĩrĩa gĩothe ũigue nginya nĩwenda gũthi bata mũnene. Wathi bata mũnene we wĩ fresh we detox wega piũ, wathambia mwĩrĩ waku weka detox ĩrĩa yagĩrĩirwo piũ. So maĩ nĩ ma bata bado na to harĩ atumia ona harĩ athuri ona harĩ ciana citũ. Tondũ ta rĩu ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũnyitagwo nĩ ka UTI, UTI tugaga nĩ urinary tract infection. No korwo harĩ andũ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ infection ĩno nĩ ithuĩ tondũ kayurethra gaitũ nĩ kanini. So bacteria ĩno rĩrĩa yahutia harĩa ĩthiaga direct. No urethra ya athuri nĩ ndaihu. Koguo ĩngĩgakinya kũrĩa rũgongo rĩ nĩ gũ take time. Rĩu angĩkorwo nĩ ũnyuaga maĩ na ka bacteria karĩa nĩ karageri gũpenya gegũthi tondũ rĩu wanyua maĩ ũthiĩ tinda ũgĩthuguma tinda ũgĩteng'era bata nĩ gegũ flash off. Nĩ ũkoraga mũndũ anyua maĩ. Nĩ ta nĩ harĩa ndutagĩra wĩra ndĩgĩthiaga nginya andũ nĩ moragia ciũria niĩ ndĩ mũthii wega piũ. No nĩ tondũ ndaikara ngĩnyua maĩ tondũ na nĩ thaa 1 gĩkinya hau nĩho ngũnyuĩra maĩ makwa ma mũico. Whether ndĩrĩkoma thaa 5 kana ndĩrĩkoma thaa 4 maĩ makwa ma mũico ndĩrĩnyua thaa 1. Tondũ nyingĩ ũngĩkĩnyua ũtukũ nĩ ngoragwo ngĩa advice andũ maĩ maku angĩkorwo koma thaa 3 maĩ ma mũico nyua thaa 1 wĩhe ithaa 1 rĩa kwaga kũnyua maĩ ũtanathi toro. Nĩ ũndũ nginya digestion yaku take place wega ndũkamĩhũhũme na maĩ. No ũrĩa ũrĩaga ũkarĩkia kũrĩa ũkanyua maĩ ndũbatie. Kĩndũ kĩngĩ ndũngĩmenya nginya ũkĩnyitwo nĩ thĩna wa mathugumo kana wa cukari rĩrĩa angĩkorwo wĩ mũndũ ũrĩa ũnyuaga maĩ ũtukũ ũgĩthi toro tondũ no ũrĩũkĩra gũthi gũthuguma. No angĩkorwo rĩu ũnyuire maĩ maku ithaa 1 mbere ya ũkomete ucoke wone nĩ ũrakĩra ũtukũ rita rĩmwe rĩa kerĩ rĩa gatatũ aca hau no nginya ũkorwo na question mark. Nĩ ũkũhota kũmenya wĩna thĩna. No angĩkorwo nĩ ũnyuaga maĩ ũgĩkoma ndũngĩmenya ona ũkĩrwara mĩrimũ ĩyo na ndirakiuga andũ nĩ mekũrwara no ma nĩ atĩ
mirimu ne guka yukaga na uti mundu witagia murimu no ni ukunoti na ruwa utari ona he mundu ungi ukakwira ndagitari ni ndikona cukari no thugumaga utuko njukira nginya maita mana kana matano wa muri mai ma mwisho nyu ni ona ndareki kuri itana thiuriri nyamba kunywa ngirathi ta igire ngacoka ngeigirira riu mwiraga thia be observe mai ma mwisho akanywa ithaa rimwe mbere yo komete no wona bado ni uhoro ucio ni ura persist no urathuguma kaingi na mai nduranywa githii gukoma immediately uraikara ta ithaa igima riu hau niho ukaga tugaguthima mirimu ira turamenya ingituma ukire guthuguma utuko hena cukari hena infection twitaga urethritis kwina cystitis na kwina prostatitis we muthuri na we mutumia bado kwina urethritis na kwina cystitis koguo ni tuguguthimira infection icio tumenya kana nicio ciratuma ukire guthuguma kaingi kana ni cukari yeah. Thank you. Ni twakimenya thiri ni mai na gugithambia wega irio iria turaria hihi ni cicungagiriria ringi mundu gwikorwo na kahera kana ni citeithagiriria ku avoid mundu gwikorwo na kahera mirire nayo ni ya bata kwina nginya matunda maria twagirirwo ni kuriaga matunda mau namo ni mateithagiriria njira citu cio ciari uhoro wigi estrogen igakorwo i sawa tondu okorwo hena hormone iteithagiriria atumia ingi ni estrogen riria uraria matunda maria estrogen yaku ni guikara i sawa okorwo ni athuri uhoro wigie mithambire athuri mithambire yao ni minini muno athuri matire maundu maingi ona maingiraga ndagika ona ndungikora concentrated hau ati anyitireire kiga ni gugithambia haha mutwe-ini hapana we ni guthi gwikumutha umite no nao mundu ni ethambe wega ti guthiaga kuhutia tubego uguo tukaumaga umbuthi riria thithiniro rathi gwithwo iguage kwina tuguci turaitika ri tondu hutirie wehereire koguo ni mathambie ona njira ciao cio ciari wega mundu ni ekumuthe wega njira-ini yo ciari na arume matiendaga urugari muingi matiendaga mai mahiu ni mai warm ni tondu wa guteithiriria sperms ciao gu produce cina energy iria yagirirwo ya cina quality iria njega nikio wona athuri ingi matiendaga nginya hot shower ni ugukora ekirite tumai urugari uria ku we waingira ukanyihanyihia tondu we urenda mahiu biu ni meyui na nikio wonaga testes cia athuri cikoragwo kamuhuko-ini kahana karurimi kahuthu piu cire handu ati na kuu thiini kwina urugari ci kamuhuko-ini kahuthu piu kamuhuko kara kena fresh air gatari karitu na gatari na manyama maingi ni tondu ciendaga handu hahoreru riu horo wigie matunda ni ta mariku hihi avocado avocado ni itunda riega muno hari athuri na hari atumia matunda mangi ni ta apple ino ya green iyo nayo ni iteithagiriria muno kwanza hari athuri mwena wigie mandashu itunda riri ritagwo kukumanga ukamekaga sure ni uraria pa wiki ti ati ukiriage o muthenya pa wiki ringi ugakora ni uraria matunda mauta mana mashimo karati nacio ni ikoragwo cie njega itunda ta iembe ni rikoragwo ririega inaitwa orange mashungwa namo no makoragwo memega na njira icio citu mananathi mababai koguo ungi make sure ni uraria matunda maya ringi pa week ukaria maita mana wi muthuri kana wi mutumia ni ugukora onawe mwenyewe okorwo ni mutumia estrogen yake i sawa okorwo ni muthuri ni ugukora androgen yake i sawa koguo ni ari koragwo nginya uhoro wigie performance ndari kinya gukinya kuria gwa gutuba ekorage gutiri undu arahota ni tondu ni arerora uhoro wigie veggies broccoli spinach icio nacio ni njega greens ici ya managu kales cikoragwo ci cia bata koguo andu mefundithie ona gwithondeka na irio hatari dawa tu ni mirimu mingi muno ihonagio na irio ona hatari dawa tari ukorwo ni mirimu ta ya nda H pylori gastritis iyo ni mirimu ungithondeka na home remedy kwanza gastritis na ukore ni wagira yes irio citu iria turiaga ni dawa no ithu ni tucihuthiraga na njira iria tagirirwo wow thank you na ni wahuti handu hega ni njugaga atumia tukirwo ndiye kana ungitwa advice gwithamba na mai mahehu riu kuria
njĩra cia thiri maĩ mahehu kana maĩ mararu kana maĩ mahiũ nĩ atĩa wega tondũ kwanakorwo na ng'ano ndwagĩrĩire gwĩthamba na mahehu mũno ndwagĩrĩire gwĩthamba na mararu ndwagĩrĩire gwĩthamba na mahiũ twethamba na mahiũ mũno nĩ ũkũnunga okay kĩndũ kĩa mbere as long as nĩ wĩthambire ũrĩa njugire we kumutha wega tũcĩra-inĩ tũu tuothe na wenji rinse wega na maĩ maku to nginya maĩ marĩa makorwo me mahiũ ningĩ ta magũbuta ngũkũ nĩ makorwo na ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩgetha onawe ũkiuma hau ndũrauma hau ũthiĩ ũgathithine ũrenda ume hau wĩ fresh na nĩkĩo ũrekĩra maĩ mena yani matirĩ na ũrugarĩ mũingĩ na ti mahehu nĩ ta rĩu nĩ ndirikanaga ona twĩ cukuru nĩ twagĩrĩirwo gwĩthamba na maĩ mahiũ atĩ tondũ tũgũtinda tũkĩnunga kĩnunga kĩrathi thambaga na mahehu thambaga na mahehu no menya rĩu hingo ĩyo twakĩrĩ o ciana no nginya rĩu twakĩrĩ thĩ wa rules no nginya tũngĩabuatire ũrĩa tũrerwo tũtiakĩmenyaga atĩ no ng'ano cia marimũ aca no rĩu njĩra iria njega nĩ icio wĩthambe wega hake tũmaguta twaku wega rĩa indo iria ũramenya nĩ cigũteithĩrĩria pH yaku rĩa indo iria ũramenya nĩ cigũthondeka hormones ciaku wĩ mũtumia wĩ mũthuri rĩa indo iria ũramenya nĩ igũthondeka njĩra ciaku cia ũciari iria ũramenya nĩ cikũ maintain your reproductive system na wĩikare na ũtheru na andũ mekĩre nguo matarathithina cikahambia ũrathiĩ na bara ũkĩgambaga ta kahiũ karahagario tondũ cirathiĩ ikĩhutanagia no naironi ĩthiĩ ĩkĩgambaga chwacho wathithina so andũ mekĩre nguo cia thĩinĩ cia cotton na arũme memenyeri gwĩkĩra nguo hũthũ cia thĩinĩ thank you mundu ni agithamba andu aingi ni ukoraga mundu ethamba no nginya ari haka maguta na ni ukoraga andu angi ni maremota o kwimota maguta ni mithemba kwina ma lotion na maria mangi hihi maguta mundu angihutia namo ni meguthukia horo ndubatie kuhaka njira yo ciari maguta ithui kwanza haria lips-ini ndubatie mundu ahaka gutwi ciana atutirakiohwo nabio urahaka mangĩ tubatie arabu rĩu plus rĩu ũgacoka ũgakoraga rĩu nginya rĩu nĩ wakora mũndũ arehuhĩrĩria nginya perfume kũ njĩra-inĩ yo ciarĩ nacio infection nĩkĩo ũrona cingĩhĩte ũguo ta rĩu gwitũ wiki ndĩngĩthira tũtonete andũ a infection makĩria ma 6 cia njĩra cia ũciari nĩ tondũ wa hygiene tondũ okorwo kwaza kwĩ infection inyitaga andũ mũno nĩ bacteria ĩno ya UTI ĩyo nĩ ĩgũkũnyita narua mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini plus andũ memenyerie wathi bata whether nĩ bata mũnini wathiĩ tiga kũmenyera kwĩhura wambĩti na thutha ũrehete mbere kwanza ithuĩ atumia hũra mbere ũcoketi thutha nĩgetha avoid ũhoro wa bacteria ĩrĩa yake ya rectum kũhutia njĩra yaku ya ũciari thank you reke twambe tukinyie hau ni tugwikorwo tugicokereria uria mundu ageire guikorwo agithie bata na nigetha tuikirie hena ndumiriri njega ndumiriri ngienda ugikorwo ukithikiriria na ni uhoro wa tariki 22 na 23 mweri uyu wa July ngagikuririkania ati kambuni ya Pwani Oil hamwe na Kameme Kayuka Muingi ni turagucerera matura ma Murang'a Kangema kuria maraikorwo makinyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft na matigagirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria oho Pwani Oil ni magagikorwo magikurehera ama energy ino ni supplement area irahe ng'ombe yaku hinya supplement area irateithia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri au uguo ikongerera production koguo ni tariki 22 na 23 mweri uyu wa July koguo mwiroreri wakwa reke tugikorwo hihi tukihumuka oro hanini ririkana ni tabarira ya riri na ugima guku ni gwa Kameme TV nie mwititaga wa Ngari wa Njenga turathoma uhora wa utheru wa muhiriga wa Sara na muhiriga wa Ifurahimu tuna ndagĩtarĩ Karo koguo agikorwo wina kiuria no ugikorwo ugikia ndagĩka ĩno kugerera mwena wa WhatsApp namba ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku na no twamũkĩre mwena wa Facebook na YouTube ĩmwe kwa ĩmwe ni turacoka Kameme TV.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting